Itwashokereria thiini wa taukiro tutwarithie na mbere rugano rwa gukungwira mutumia muno makiria riu thiini wa bururi wa Kenya. Gatiba ya mwaka wa 2010 riria yahitukirio ni muingi wa bururi wa Kenya yendekithirie ati gicunji kia 2/3 kia atongoria kana andu aria othe mamuritwo thiini wa thirikari cia matura na thirikari nene matigakorwo makirite arume kana mari atumia. Undu ucio nduri urakinyanira ginya muthenya wa muthe na gutwika kuri makinya maragithii na mbere na gukinyukio nigetha bunge-ini citu cia bururi na ginya ndudu-ini ya maminista undu ucio ni ugukorwo ukihanika. Undu ucio niguo utumite turita bururi wa Kenya tuko tugitigwo thutha ni mabururi mangi meho matiganite thiini wa gitaro kia Afrika maria mena gicunji kinene kia atumia thiini wa bunge ciao gukira ithui turi ta bururi wa Kenya. Na mabururi mariko mari mbere itu bururi wa Rwanda niguo tongoretie thiini wa thi to thiini wa gitaro kia Afrika na ikoni uragitongoria thiini wa thio na thiini wa gitaro kia Afrika niguo utongoretie bururi wa Afrika ya muhuro naguo ri mbere itu bururi wa Senegal, Namibia na Mozambique. Mabururi maya mothe mena gicunji kinene kia atumia thiini wa bunge ciao ukiringithania na bururi wa Kenya. Nemo mabururi maria mari mbere itu ona gutwika thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010 nitukinyukitie makinya manene muno makiriukiringithanie na uria bururi wahanaga hau kabere uguo tutiri acerere muno tutiri tige na thutha muno na hari na kamweneni ka mwihoko ati ntuko twikinyaniria itanya riu rĩrĩa rĩu tuko tugicoka na thutha nginyo haria bururi woneire wiyathi mwaka wa 1963 turore rugendo rwa mutumia nginya tukinye haha turi muthenya wa umuthi. Mwaka ucio wa 1963 nirio atumia metikirire gukorwo magithurana. Na uyu ni undu mwega hari bururi wa Kenya ukiringithania na mabururi mangĩ kwa muhiano bururi wa America, bururi uria mabururi maingi ma gitaro kia Afrika nginya ithui Kenya tuko turorete iguru ni ihinda inene muno ria rikuo thiini wa bururi ucio wa America. Niguo bururi uria utongoretie uri na utongoria munene muno thiini wa thi ihinda riri no kuri hindi matetikiragia atumia ao kwa magithurana. Ithuĩ mwaka uria twonire wiyathi no rio atumia itu metikirire gukorwo magiikia kura kana mako magithurana. Mwaka ucio warumireire ri atumia kana ihoto cia atumia ikianjia gutugirio na kuma mwaka ucio warumagirira riria mutumia heo mwana akaheo rutha rwa kuhuruka kana niyo itagwo maternity leave akahuruka nigetha kana mbere ya acokereirie wira-ini wake. Miaka 3 thutha ucio mwaka wa 1967 mucirithania wa mbere mutumia akiamurwo ni uria wari president wa mbere wa bururi wa Kenya Muthe Jomo Kenyatta etagwo Effie Owuor ari mutumia guku thiini wa bururi wa Kenya. Hau neho rugendo rwa atumia thiini wa utongoria na uteti rwanjiriirie na noho rukoretwo rugithii na mbere. Haya mwaka wa 1968 mia wa mbere mutumia akiamurwo no mwaka uyu ri wa 1938 ambire kuamurwo ari ta munini wa mia oikeneta Margaret Wambui Kenyatta ni mwari wa president wa mbere wa bururi wa Kenya ambire agituika munini wa mia mwaka uyu kuma miaka iri thutha ucio kuma mwaka wa 1970 nginya mwaka wa 1976 iyo ni miaka 6 agituika mia. Ugu niwe wari mutumia wa mbere gutuika munini wa mia na niwe wari mutumia wa mbere gukorwo agituika mia guku thiini wa bururi wa Kenya. Thutha ucio mwaka ucio wa 1967 mubunge wa mbere mutumia agithurwo oikeneta Grace Akech Onyango na niwe ucio atumia no makorete magithii na mbere na kwiyukiriria. Mwaka wa 1971 mutumia wa mbere kugia PhD Wangari Maathai, Professor Wangari Maathai PhD no agiire mwaka uyu wa 1971 tiwe wari tu mutumia wa mbere kugia PhD thiini wa bururi wa Kenya ni nginya thiini wa mabururi ma gicigirira kia East Africa kana Africa irathiro na nginya gicigirira gia gatagati ka Africa. Kwa gukuma gatagati ka Africa guka nginya mwono uyu bururi wa Kenya uri Africa irathiro uyu ni wari mutumia wa mbere gukorwo ari na PhD. Haya thutha ucio mwaka wa 1974 mutumia wa mbere ni nginya gituika munini wa minister ni Professor Julia Ojiambo. Dirikana ni rugendo rwa mutumia ningi thutha ucio mutumia wa mbere agituika muikariri giti wa ruhonge rwa uthinji wa nyamu guku ni thiini wa University ya Nairobi. Mbere yo gutia koretwo na mutumia uki
warugamirire ruhonge rwa uthinji wa nyamu ndikane ona riu ningi twacokera bica ya Wangari Maathai ari mutumia wa mbere gwika undu muna na tutireketie nake. Haya tuthi na mbere hau hangi ningi thutha ucio mwaka wa 82 mutumia wa mbere agithurwo ari ta judge kana mucirithania wa igoti inene ni woyo oikeneta Effie Owuor akoretwo ari wakiri kwa ihinda iraya guku bururi-ini. Minister Rachel Omamo na mbere ya tukite ruhonge ruria rugamirire thirikari na ihinda riri twaba tukumenyithia ati niwe wari mutumia wa mbere gukorwo ari faruthi mwaka wa 84 niwe mutumia wa mbere wari mutumia wa mbere gutuika faruthi na twikire faruthi thiini wa bururi wa Portugal na nginya thiini wa bururi wa Faranja kana niguo France. Haya nake Nyiva Mwendwa agituika mutumia wa mbere gukorwo ari minister thiini wa bururi wa Kenya hindi yo ni mwaka wa 95 niwe wari mutumia wa mbere gukorwo ari minister guku bururi-ini. Hari ningi mutumia ungi wikeneta Irene Koki Mutungi noyo tukumutararia na njira ciho igire. Ya mbere ni atu niwe ari mutumia wa mbere gukorwo ari pilot kana mutwarithia wa ndege guku thiini wa bururi wa Kenya. Tiga gukorwo ari mutumia wa mbere gukorwo ari mutwarithia wa ndege guku bururi-ini, hari ningi ikinya ringi kinyukitie ntukote gutarika hinda gatari haraya. Governor wa county ya Kitui Charity Ngilu mwaka wa 1997 niwe wari mutumia wa mbere kuhuranira giturwa kia president guku thiini wa bururi wa Kenya. Nitwacoka haringi mwaka wa 2004 Irene Koki Mutungi niwe watwikire mutumia wa mbere thiini ri wa gitaro kia Africa gutuika captain wa ndege. Atwikire captain wa ndege rungu rwa kambuni ya Boeing na atwarithagia ndege muthemba wa Boeing 787 niwe wari muiritu wa mbere thiini wa gitaro kia Africa na umite thiini wa bururi wa Kenya. Haya tuthi hau hangi mwaka wa 2004 ningi mutumia wa mbere akiheo ngerenwa ya thayu ri ikeneta Nobel Peace Prize gutiri mundu utakiwe no waheirwo ngerenwa yo na ni Professor Wangari Maathai ari mutumia wa mbere thiini wa bururi wa Kenya. Mwaka wa 2003 ri haha riu ni thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010 mwaka uyu niguo yanjiririe kuruta wira na niguo mwaka uria thirikari ya Jubilee kana President Uhuru Muigai Kenyatta na munini wake moire utongoria wa bururi wa Kenya. Mutumia wa mbere agituika munini wa Inspector General wa bururi na oikaine ta Grace Kaindi. Haya kuma hau tokari mwaka wa 2013 haha niho riu Omamo atwikire mutumia wa mbere gukorwo ari minister urugamirire mihaka ya bururi wa Kenya, Ministry ya Defense niwe wari mutumia wa mbere gukorwo urugamirire ruhonge ru mbere yo ruhonge ru rwanyitagirirwo ni atumia. Mwaka wa 2017 ri muingi wa bururi wa Kenya ugitwa itua ria guthura atumia atatu matuike magavana. Anne Mumbi wa iguru thiini wa county ya Kirinyaga Charity Ngilu, county ya Kitui Joyce Laboso agithurwo kuria county-ini ya Bomet ona gutuika Joyce Laboso thutha ucio ni acokire gukua. Haya mwaka ucio wa 2017 ningi atumia atatu no magithurwo marita maseneta thiini wa county ciao Susan Keheka, Fatma Dulo hamwe na Margaret Kamara. Na gikorwo uhoro turagutaria ha muthenya wa mothe ni kionereria kia makinya mane tuthi na mbere tukinyukitie kuma mwaka ucio wa 2017 ni kuonania uria turathi na mbere hihi noguo atumia meguthie maingihite thiini wa itura itiganite cio tongoria guku bururi-ini. Uyu niwe mutumia wa keri gukorwo akirugamirira ruhonge rwa kana ministry ya ugitiri wa mihaka guku bururi-ini thutha wa Rachel Omamo uria wathamirio gitwarwo thiini wa ministry ya maundu manager Monica Juma akioerera na niwe mutumia wa keri thiini wa bururi wa Kenya gukorwo akirugamirira ministry iyo. Mwaka uyu turi wa 2020 no uyu turi wa 2021 ri niyo miakeria kana haha turi thiini wa bururi wa Kenya riri nirio ihinda riria kuona corona atumia aria aingi muno thiini wa dudu ya minister kumanira bururi wonire wiyathi mwaka wa 1963. Uguo ni kuga ona gutuika tutikinyete haria tungienda gukinya turita bururi wa Kenya hari horo wigie gutugiria atumia thiini wa maundu matiganite ma bururi wa Kenya
nitukinyukitie makinya na hari na utheri iguru ria maundu maria tugukorwo tugithi na mbere na gukinyukia megie gutugeria atumia hau no tukinya muthia taukiro itu muthenya wa muthi tugutariria rugendo rwa mutumia kumaria tonire wiyathi nginya mwaka uyu turi wa 2021 tukomba ru tuikirie wana tocokereria twine riboti gimakiria iria turi nacio.